Magana ma andũ ethĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado mareyumĩrĩtie na njĩra nene woyani-inĩ wa makurutu arĩa maramereria matagũtuĩka maabitha a rũhonge rwa kũrera nyamũ cia gĩthaka rwa KWS. Mĩhang'o ĩrĩa ĩingĩrĩte thikũ yake ya kana ũmũthĩ kaunti-inĩ kenda. Mĩhang'o ĩno ĩrathiĩ na mbere kaunti-inĩ cia Mombatha, Taita Taveta, Garissa, Nyeri, Kiambu, Baringo, Kericho, Kakamega na Siaya. Aikari a Kajiado moigĩte makurutu 20 arĩa moetwo kaunti-inĩ ĩyo magĩrĩirwo nĩ kũhũndũrwo o kuo marĩkia kwamũkĩra gĩthomo gĩa kũrera nyamũ cia gĩthaka nĩguo gũteithĩrĩria kũnyihia tharĩkĩra cia nyamũ cia gĩthaka. Kaunti ya Kajiado ĩtĩagĩra rũnyanjara rwa nyamũ rwa Amboseli kũrĩa nĩ mũciĩ wa njogu na nyamũ ingĩ itiganĩte. I come from a place called Torosei, where each and every time we are conflicting with elephants. So now that one of our sons or 2 or 3 have been considered, it's an added advantage to me because now I'll see the benefit. If they come to my place and control them, then I'll be very happy. So it will be an added advantage to us as a community. Considering also the areas that are so much impacted on by wildlife, especially Loitoktok and areas neighboring Nairobi National Park. Aikari marauga nĩ maiganĩire na mĩhang'o ĩrĩa ĩraterevirwo nĩ rũhonge rwa KWS kuona arĩa maragĩire na mũnyaka wa kuoywo maracagũrirwo kuma wodi-inĩ ciothe cia kaunti ya Kajiado. This was actually awesome. This was very transparent. And if I can mention a few things why I'm saying it was transparent. In fact, all the sub-counties were all involved or were actually represented. The exercise, I can say, was great. The candidates also collaborated. Of course, we have done a lot of verifications. What I can say, it has taken us a long time. It was very rigorous, very competitive, but at least now we have 20 and we have the ladies as well, 3 of them. Mĩhang'o ya woyani wa makurutu ĩratwarithio na mbere guothe bũrũri-inĩ kũrĩa mũthĩ wa rũciũ ayuthi kaunti-inĩ ya Nairobi morĩtio meyumĩrie kĩharo-inĩ kĩa utalii. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.